Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance macoketie ndũmĩrĩri yao ya kũng'athĩria thirikari mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri rita rĩrĩ makĩũmba kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa mathiĩte na mbere na kwagithĩria kĩene moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Kama wewe unajua kama ulishinda, unaogopa nini? Kama ulishinda, unaogopa nini? Unaogopa nini? Fungua, kama nasema uongo, fungua sawa. Fungua sawa. Fungua sawa. Open the sawa. Open the sawa. Batuni ya Azimio, enyitĩrĩire atĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza yatugirwo na ũhotani ĩterĩgĩrĩire nĩ Commission ya ithurano na mĩhaka, na nĩkĩo ĩremereirwo nĩ wĩra wa kwarahũra ũtonga wa bũrũri na kũhoroheria Akenya mũrigo wa mũtũrĩre ta ũrĩa yeranĩire hĩndĩ ya kambĩini. You cannot adulterate higher education. Uwezi kunyima watoto wa Kenya elimu. Safari hii baba alikuwa amepanga kwamba kutoka form 1 mpaka form 4 watoto walikuwa wanasoma bure. Sisi tunawaambia tukiwa hapa, pesa ya Kenya itatumika kuajiri madaktari, kuajiri walimu na kuajiri hawa vijana wetu. Na sio kwa watu wachache. Sisi kama wa Kenya hatutaruhusu kunyanyaswa tena. Mare mwena wa gĩcũa-inĩ, President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua maraugire atĩ mĩkana ya mĩrũrũngano no mũbango wa kũmatururia nĩguo morwo nĩ cioneki na mĩtaratara ya ũkũria ĩrĩa marĩire na makoretwo makĩũria Akenya matikarike magerio-inĩ ma mĩrũrũngano ĩno ta ũrĩa ĩthugundĩtwo nĩ mũng'ethanĩro. Thutha wa gũtwara ndũmĩrĩri ya kũng'ethanĩra na thirikari kaunti-inĩ ya Kakamega, ngwatanĩro ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũtwara ndũmĩrĩri o ĩno mwena wa Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru Wanyambura.